Kĩndũ kĩa mbere ũtarabatara mũnabii oke acaike akwĩre mũndũ ũyũ waku nĩ arauma nja, na ndũkũbatara GPS, na ndũkũbatara CID, nĩ atĩ thimũ yake ndangĩenda ũmĩhutie. Ũkoraga thimũ ĩyo ĩna nũi ciene iria matũmanĩire. Ndũĩ andũ maratũmanĩra maratũmanĩra nũi gũtũmanĩra, nĩ iratũmanĩrwo mũno, na njuge mũndũ wothe ũtũmanagĩra nũi ecirie mũno, tondũ ũrĩcikora hĩndĩ ĩmwe, ũrĩcikora hĩndĩ ĩmwe ciana ciaku rĩrĩ cianeneha irathiĩ kũingĩra cukuru, na irathiĩ kũingĩra secondary, rĩrĩ maranjia kũmenya maũndũ, wone nũi ciaku Facebook na watũmĩte mĩaka 10 mĩthiru. By the way, ona recently ũkĩonete nginya aini Ĩni igũtũmwo. Nĩ cianĩkwo mũno. Reke ngwĩre, we tũma tu. We tũma tu, reke ngwĩre ũgaciona kũ, ũgaciona Facebook, na nĩ mwana waku ũgakuonia kũrĩ mamu, huyu ni wewe, daddy, huyu ni wewe. Ũgacoka ũgakora thimũ ĩyo, mũndũ gwĩtwo Kĩmemia, kĩrĩa kĩratũma ĩhithwo, ĩna nyamũ ĩho ya mĩkora ĩtagwo GB. GB. GB WhatsApp. Ah, WhatsApp GB. Nĩ ka app keho ka mĩkora. Ũngĩkorwo na thimũ ya mũndũ waku ĩna GB, ĩyo nĩ njangiri mwena wa nyũmba. Tondũ he kĩndũ arenda kũhitha. Ini GB kĩrĩa kũhitha, no reke njuge atĩrĩrĩ, hena andũ mahũthagĩra GB, no ti mĩkora. Ti mĩkora. Hena andũ mahũthagĩra GB no ti mĩkora, no makorwo merekeire hau. Mathabu ma mbeca ma mũndũ ũra cheat, especially mũndũ rũme, matierewekaga. Rĩu koguo no ende mũno mũngĩrakania kwanza hĩndĩ ĩyo kadate gake gakuhĩrĩirie rĩ, mũrakaranie, nĩgetha number one mũtikonane kĩmwĩrĩ. Wanyita? Nĩgetha akorwo a preserve ka energy nĩ ũndũ wa ũ? Ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ wa mũkora ũrĩa ũngĩ mwenzake. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Mr Chairman TV. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerete itũra rĩa Roysambu, nĩgetha njemanie na mũhunjia wĩtagwo Pastor Steve. Pastor Steve ndĩmuonete kũrĩa mĩtambo-inĩ ya TikTok na ngona nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ maingĩ megiĩ mũtũrĩre. Na ndauga no nginya ndĩmũcarie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũterebange igĩrĩ ithatũ. Na itanamba gũthiĩ na mbere, ndũreke nyambe ndĩmũnyite ũgeni na nĩgetha nake atũgeithie, atwĩre gũkũ nĩkũ na atwĩre 1 2 3 about mũtũrĩre wake. Pastor Steve, Yes. karibu sana. Thank you mũno. Ĩĩ, rĩu nĩ njĩtagwo ũguo wa mera. Njĩtagwo Ndegwa Steve GM, ndĩ pastor na ndĩ mũtarani. Na ti mũtarani wa kũigĩrĩra nĩ gũthomera, no ndathomeire na ũndũ wa kwenda kuma ngoro-inĩ yakwa, na ti ũhoro wa gũtindĩkĩrĩrio. So nĩ ũhoro nyendete thĩinĩ wakwa. Gũkũ nĩ gwĩtagwo Zimmerman, Roysambu, na kanitha witũ nĩ Bible Evangelistic Ministry. Haha tũkoretwo ho ihinda rĩigana ũna, na ndingĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa ũhunjia now for 7 years. Oh, yeah. Yeah. That's interesting. Na koguo you are very much welcome gũkũ gwitũ. Asante, asante. Ĩni. Nĩ kũndũ kwega mũno. Ĩni. Ah. Rĩu kũrĩa ĩ. Amba ũrĩkie, amba ũrĩkie. Onawe nĩ nguonangaga, nĩ nguonangaga kũrĩa mĩtambo-inĩ ya TikTok, na rĩu ona ngagĩkũ-watch kidogo YouTube. No kũgera ngi ũguo tuonane atĩa. Nĩguo gũkwenda. Ĩni. Rĩu ĩ, he video ndonire kũrĩa TikTok na ngiuga no nginya ngũcarie nĩgetha twambe tũmĩke, ũnjĩre ũtwerethere wega ina lengthy way, atĩ ũngĩenda kũmenya partner waku nĩ aracheat. Ah, nĩ ndamĩona. Ũngĩenda kũmenya mũndũ waku nĩ areka atĩa? Nĩ aracheat. Na mbere biũ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia rĩ, twĩtĩkanĩrie ũhoro wa cheating wĩ igũrũ mũno, na nĩ wambatĩte na njĩra alarming, mũthũngũ angiuga alarming, na arũme reke tuge matingĩgĩcindwo ũhoro-inĩ ũcio, nĩo matongoretie, nĩo matongoretie, na matingĩhĩtũkĩka, na nĩ matuĩkĩte ũhoro ũcio rĩu nĩ ũingĩrĩte thakame-inĩ, na ona nginya makinya handũ andũ nĩ mara defend ũhoro ũcio atĩ cheating rĩ nĩ must. Rĩu ũmũthĩ kĩroko ndĩ ngari-inĩ rĩ, he handũ ngũthiaga rĩ, njiguire ũrĩa uma presenter akiuga atĩrĩrĩ, okay, he mũndũ ahũrĩire thimũ, nake ũcio ũhũrĩirwo thimũ auga atĩrĩrĩ, atĩ hatirĩ mũndũ ũrũme ona ũmwe wa mũtumia ũrĩkũ? Na mũtumia wa ũmwe. Mũtumia ũmwe. No ndakĩigua ũhoro ũcio, ndanakĩũria arũme othe orie nĩgetha amenye kana nĩguo kũrĩ. Ndigwĩciria nĩ ma, no kĩrĩa akwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũnenehete mũno, wa arũme gũkorwo mena more than one One, one woman. One Reke tuge woman, kuga wife, more than one woman. Nao ahiki nao rĩ, rĩu naho magakĩnyita ũhoro ũcio mũno. Hau kabere, Kĩmemia, kũigua mũtumia aumĩte nja ya kĩhiko warĩ ũhoro mũritũ. Gũthondeka kanyamũ gakwa tũgĩthiĩ. No wega gathondeke, gatigaũke kũgũa ĩ, gatũcambithie. Rĩu rĩ, Hau kabere ũhoro wa mũtumia kuma nja ya kĩhiko warĩ ũndũ mũritũ mũno. No ũmũthĩ ũyũ kĩmemia, rĩu he video ndekĩrĩte TikTok ngĩaria ũhoro wa atumia gũcheat. Ũmwe wao akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩwe wanyumagaririe, ũyũ mũthuri wake, nĩwe wanyumagaririe ngĩthiĩ gwĩka atĩa, ngĩthiĩ gũcheat. Na akĩngĩra nĩwe wangĩrire na ndamenyire kũrĩa nyu ndamenyire kũrĩa nyuma. Ũcio nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia ũraria. Akauga mũthuri wake nĩwe wamumagaririe, no rĩu akiugaga we ekaga ũguo ĩta revenge, nĩ revenge mission. Nĩ kwĩrĩhĩria tondũ ũrĩa arakĩona mũthuri wake akĩcheat. So okay, topic wakiuga nĩ ũhoro wa rĩu mũndũ ũcio ũracheat rĩ, ũngĩhota kũmenya atĩa mũndũ ũrĩa mwĩ nake nĩ arauma nja ya kĩhiko kĩanyu kana relationship yanyu, kana nĩ araheana keki na kũu nja, kana Kamau wake nĩ ararũmithio keki na kũu nja? Ũngĩhota kũmenya atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, mũndũ ũgwĩtwo kĩmemia, niĩ njugaga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ. Thimũ, ehe. Thimũ. Thimũ ya mũndũ ũcio mwendanĩte nake. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ, kĩmemia. Ũngĩkona mũndũ wĩ so protective na thimũ yake, ndarenda ĩhutio nĩ mũndũ, na to mũndũ we, especially we ndarenda ũmĩkuhĩrĩrie na ũmĩhutie. Ta rĩu nĩ ngoretwo thĩinĩ wa counseling ti mĩaka mĩingĩ, mĩaka ta ndandatũ ũguo, kuma hĩndĩ ndakorirwo ndĩ serious na ũhoro wa counseling. Na no ngwĩre kĩmemia, kĩndũ kĩa mbere ũtarabatara mũnabii oke acaike akwĩre mũndũ ũyũ waku nĩ arauma nja, na ndũkũbatara GPS, na ndũkũbatara CID, nĩ atĩ thimũ yake ndangĩenda ũmĩhutie. Nĩwanyitana? Nĩndanyita. Ona hatikoragwo na kĩndũ kĩngĩ gĩa kũhitha atĩ kana gũcirĩrĩra. Na andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩciria rĩngĩ no korwo nĩ ndĩ very intrusive, nĩ ndĩramũingĩrĩra mũno, anga nĩ ndĩ na mĩtugo mĩũru ya kũrora thimũ yake. Na gũkaumĩra gacirogani karathiĩ atĩrĩrĩ, atĩ thimũ yakwa nĩ yakwa, thimũ yakwa yamũria kĩ nĩ yake, na nĩ yakwa ũramĩũria kĩ na nĩ yakwa. Haya, ngoria kĩũria kĩmwe na njũragia andũ na ngamoria maita maingĩ. Kĩmemia, ta rĩu rĩ, ndigũkũria kana nĩ ũrĩ mũtumia tondũ yahota gũkorwo Nĩ ndĩ mũtumia. Oh, nĩ ũrĩ mũtumia. Thank you mũno. Mũtumia ũcio waku rĩ, acha kumsi matusi, na gĩtĩo gĩothe rĩ, ũmũrutagĩra nguo ciaku ciothe? Mũndũ Nĩguo. ũgwĩtwo Kĩmemia. Ũkamũnengera mwĩrĩ waku eke ũrĩa kwendana Naguo. eke ũrĩa kwenda naguo. Rĩu angĩkorwo nĩ ũramũnengera mwĩrĩ waku eke ũrĩa kwenda naguo rĩ, karĩ kĩ kĩu gĩ thimũ-inĩ yaku kĩ private gũkĩra njaga ĩyo yaku? No kĩũria na ti kĩmemia ndĩroria, tondũ kĩmemia nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru wega. Rĩu ndĩrahũthĩra kĩmemia kwarĩria mũndũ ũrĩa tũraria nake, ũratũrorera harĩa. Ndĩrakũnyita. Na simple logic, simple logic, atĩrĩrĩ, mũndũ ahithaga kĩndũ kĩrĩa private mũno nĩgetha gĩtikonwo nĩ andũ arĩa angĩ. So kĩndũ kĩrĩa private mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ nĩ njaga ya mũndũ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa private mũno. Mũno. So mũndũ ũrĩa ũngĩrutĩra njaga yaku, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩirwo kũmũhitha, na ũngĩkona ũkĩhitha kĩu kĩndũ kĩngĩ makĩria ya njaga yaku he mũndũ ũcio, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩu ũrahitha rĩ, kĩna maũndũ kĩhithĩte mariku mũno mangĩthũkia ndũgũ yaku na mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno. Nĩ twanyitana? Ũkoraga thimũ ĩyo ĩna nũi ciene iria matũmanĩire. Ndũĩ andũ maratũmanĩra nũi, gũtũmanĩra nĩ iratũmanĩrwo mũno, na njuge mũndũ wothe ũtũmanagĩra nũi ecirie mũno, tondũ ũrĩcikora hĩndĩ ĩmwe, ũrĩcikora hĩndĩ ĩmwe ciana ciaku rĩrĩ cianeneha, irathiĩ kũingĩra cukuru, na irathiĩ kũingĩra secondary, rĩrĩ maranjia kũmenya maũndũ, wone nũi ciaku Facebook na watũmĩte mĩaka 10 mĩthiru. By the way, ona recently ũkĩonete nginya aini Ĩni igũtũmwo. Nĩ cianĩkwo mũno. Reke ngwĩre, we tũma tu. We tũma tu, reke ngwĩre ũgaciona kũ, ũgaciona Facebook, na nĩ mwana waku ũgakuonia kũrĩ mamu, huyu ni wewe, daddy, huyu ni wewe. Rĩu ũrakora thimũ ĩyo ĩrahithwo rĩ, kĩmemia rĩ, ĩna nũi icio ciene thende ciihũire kũu iria andũ maratũmanĩra. Ũgacoka ũgakora thimũ ĩyo, mũndũ gwĩtwo kĩmemia, kĩrĩa kĩratũma ĩhithwo, ĩna nyamũ ĩho ya mĩkora ĩtagwo GB. GB. GB WhatsApp. Ah, WhatsApp GB. Nĩ ka app keho ka mĩkora. Niĩ ndamĩtũmĩra no nĩ very common. Nĩ ka app keho ka mĩkora, in quotes, ĩkanjangiri. Rĩu ũngĩona ũngĩkorwo na thimũ ya mũndũ waku ĩna GB, ĩyo nĩ njangiri mwena wa nyũmba. Tondũ he kĩndũ arenda kũhitha. Ini GB kĩrĩa kũhitha, no reke njuge atĩrĩrĩ, hena andũ mahũthagĩra GB, no ti mĩkora. Ti mĩkora. Hena andũ mahũthagĩra GB no ti mĩkora, no makorwo merekeire hau kana makorwo makĩbanga gũtuĩka kana matuĩka makĩmenya. Kana matikoo Maybe nĩ makĩmenya. peer pressure, no ũgĩe nĩ peer pressure Peer na- pressure. wakora ndĩratũmĩra GB nawe uga Nawe atĩrĩrĩ, ũkahũthĩra. ndikwenda gũtigwo thutha no ndũramenya ndĩratũmĩra nĩkĩ. Yes, rĩrĩa ũkamenya GB bata wayo mũno na ũkamenya gĩtũmi kĩayo biũ rĩ, onakorwo ndũrĩ ũramenya rĩ, ũgekora nĩ watuĩka mũkora, tondũ ũngĩikara na mũcinga mũno nyũmba, mũndũ gwĩtwo kĩmemia rĩ, ona ũtoĩ nĩ wake rĩ, mũthenya ũmwe rĩrĩa ũkahũta rĩ, na wone hena mũndũ na jirani yaku wĩna indo rĩ, nĩ mũcinga ũkoya ũkũhenya mũcinga ũyũ. By the way, ũikara haha waki, ndiwoe, thiĩ nyambe thore, nyone nĩ imba nĩkĩĩ nakĩo, nĩho wakorwo nĩ watuĩka mũ That would mũici. make a lot of sense. Ĩni, so ũgacoka ũkora atĩrĩrĩ, to GB hena tũ app tũngĩ. By the way, reke ndĩmũhe formula. Thimũ ĩyo ũrona ĩkĩhithwo rĩ, ũ insist ũnengerwo thimũ ĩyo. Wahingũrĩrwo password rĩ, ona ndũkabe gũthiĩ message-inĩ cia WhatsApp, rora apps iria ciĩ thĩinĩ wa thimũ ĩyo. Andũ arĩa machitaga nĩ makoragwo na very funny apps. For example, nini, private downloader. A private downloader. Private downloader ya photos, private downloader ya videos. Nĩ ũgũkora mũndũ ena ka app keho gaku download videos, nude videos na pornography, na nĩ araciga, nĩ aracihitha. Rĩu ya download nĩ ĩhithaga yo yenyewe. Wanyita? Na apps icio ikoragwo na password ciacio made from the factory. No nginya wĩkĩre password hau. Ĩtarĩ password ĩrekĩra thimũ-inĩ. Rĩu mwĩroreri, ngwĩciria nĩ mũkũrĩha gĩthomo gĩkĩ. Icio ndirĩ ndaigua. Nĩ mũkũrĩha gĩthomo gĩkĩ. Rĩu ndĩrenda Private downloader. Ĩni, ndĩrenda gũkwĩra rĩu cheats ũrĩa maoparĩtaga. So ona wanengerwo thimũ ĩyo ĩ, No ae kuona wathiĩ kwa kĩndũ. gallery. No wae kuona kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ kuona. Na hĩndĩ ĩyo Cheater. ĩihũrĩte kũihũra, ĩihũrĩte indo kũu thĩinĩ. Serial cheater, mũndũ kaguarũ wa kũ cheat, ndũngĩona mbica thimũ-inĩ yake. Ona ũngĩthiĩ WhatsApp ndũngĩona message. Aca, message icio cirĩ thĩinĩ wa app fulani ihithagwo na file handũ harĩ file, na ingĩ ma downloadaga file. File ya download rĩ, ĩhithaga message nginya cia WhatsApp, ona cidelete WhatsApp ci hau. Wanyita? Ada ona hatina mũndũ ũrĩa rĩ, message icio handũ ha kũremain WhatsApp rĩ, irathiĩ thĩinĩ wa app ĩyo. So makoragwo me andũ ma already mũndũ ũcio nĩ ebangĩte. No rĩu ũcio nĩ mũndũ ũgĩthiĩte kĩrathi kĩa igũrũ, level ya igũrũ ya gũcheat. But basic line, thimũ yake ndendaga ũhuti, tondũ nĩ eciragia atĩ onakorwo nĩ ngeretie kwĩhitha rĩ, hatikoragwo ũndũ ngũnyitwo naguo. Koguo aikoraga e very protective na thimũ yake. Ona e nyũmba rĩ, ũgakoraga atĩrĩrĩ, kĩmemia, kũngĩkinyanĩra ũndũ nĩ ũkũnyita thimũ yake rĩ, muonaga mũndũ ũcio nĩanjia kũinaina literally, ũcoka anjia kuona nĩ anjia gũkũhe ndeto, ndeto ingĩ, ndeto ci hau, ndeto nyingĩ itarĩ na ng'ano cia marimũ, nĩgetha rĩrĩ akũ disrupt ndũgathiĩ mũno thimũ-inĩ yake deep mũno. Wanyita? Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kuona atĩrĩrĩ, nĩ anga he mũndũ akũhũragĩra. Mbere ndarĩ mũndũ akwendaga kũhũrĩra. Rĩu nĩ hingo gwatuĩka he mũndũ arenda kũhũrĩra atĩa? Kũhũrĩra. Ka kĩndũ kĩngĩ rĩu na ndagwetha rĩ. Ũtanathi kĩndũ kĩu kĩngĩ, reke ngũrie kĩũria. O hau thimũ-inĩ. Tondũ nĩ nyonete arũme makĩũria, ũkora rĩrĩ, wĩ andũ ũkoragwo na password kana wĩna password, no nĩ mũtumia nĩ amĩũĩ. No ũkora mũtumia nĩ arenda ũhutie thimũ, akũhutie thimũ yaku, gũtinda akĩrora thimũ yaku atĩ nĩ tuge nĩ mbica arenda kũrora kana maũndũ ta mau, no we ndũrĩ na shughuli na thimũ yake. Hau ũngiuga atĩa? Gũtirĩ mbica akorwo akĩrora. Arũme, reke ndĩmwĩre na mũtikahenio nĩ mũndũ, na ndĩmwĩre nĩ kũgera kĩmemia. Ahiki nĩ maracheat na rate ya igũrũ mũno, onakorwo matihĩtũkĩte arũme, nĩ maracheat na rate ya igũrũ mũno. Kaũndũ kau woria, ndĩka encounter na arũme aigana ũna thĩinĩ wa counseling. Mũirĩtu nĩ arenda oe thimũ yaku we mũthuri wake, tũkũmeta airĩtu tondũ atumia thikũ ici matirakũra. Nĩ arenda oe thimũ yaku aperuse atĩ nĩ photo ararora, nĩ kwĩhũra kabica kĩ. Gũtirĩ mbica akorwo agĩka atĩ nĩ thimũ yaku arathora, amenye mwaragia na ũ. Kĩu nĩkĩo important mũno, gũkanenyo nĩ mũndũ in at a very few circumstances akorwo nĩ mbica aracaria. They are very cunning. No tũmendete tondũ nĩ atumia aitũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, no we ndarenda. Ona ndarĩ na shughuli, ona ndũtindanagĩra no ta wĩ mũthuri. We ndũratindanĩra thimũ yake. Ũgakora we ndũrĩ na rũ we ndũrĩ na mistrust. Ndũrĩ na mistrust ĩyo. Ndũrĩ na No we mistrust. nĩ yagũcuku. Ona ndangĩkũria ona wahutia. Wahutia thimũ No yake. ona ndũrĩ wa Okay, hutia hau ona. hatirĩ thĩna. Hau hatirĩ thĩna. Kana nĩ atumia ũrĩa Ĩyo mombĩtwo. nĩ nature yao. No angĩkorwo we nĩ arakũgiria thimũ yake rĩ, hau hena thĩna. Hau nĩho hena issue. Hau hena issue. No angĩkorwo ndarakũgiria, we nĩguo ũtarenda kũhutia thimũ yake rĩ, mũtumia waku mũne thimũ. Wachana na wacha aperuse. Because again, mũtumia nĩ akoragwo na ũhoro wa trust rĩ, nĩ endaga gũkorwo na evidence. Ndĩragũ trust nĩkĩ? Nĩ endaga kuona hena gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũ trust. Andũ maiguaga wega angĩoya thimũ yaku akore ndarĩ kĩndũ ona. Kĩngĩmũhe signal atĩ we wĩ cheat, aiguaga ningĩ akwenda makĩria. Akaigua yani no niĩ wika, yani okay, tutumie lugha ĩno, yani nakulangwa peke yangu. Yani Hakuna mwingine. It's a It's good a good thing. Thing for her. And for you also, because Yeah, I actually you gain boga points, na o ũrĩa mũtumia waku arakwenda noguo Ngai akũrathimaga. Koguo aiga agĩkenaga nĩ ũndũ waku rĩ, ũcio ũgathiĩ wega. So you should not have a problem if she wants to take your phone. Na we nĩwe ũtarenda kuoya thimũ yake ndakugirĩtie rĩ, mũnengere thimũ eke ũrĩa kwenda nayo, na mũkora WhatsApp ndũkamũrie nĩkĩ agwĩkaga, angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kũhitha rĩ. Yeah, it's okay. Aya, tũthiĩ point ya kerĩ rĩu. Point ya kerĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia, njugaga atĩrĩ, na ngũnyitithania point ya kerĩ na ya gatatũ, no nĩ ngũcitarĩria separately. Nyambe njuge nĩgetha nyitithanie cierĩ, njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcheat thĩinĩ wa thĩ atarĩ na kĩndũ gĩtagwo time na atarĩ na kĩndũ gĩtagwo money. Wanyita? Akorwo nĩ mũndũrũme, nĩgetha acheat, ii mũndũrũme atuĩke nĩ cheat, yani this is a cheat, eh, arabatara no nginya ahũthĩre mathaa make gũcheat, na no nginya ahũthĩre mbeca ciake gũtũmĩra ahi ahiki. Na akorwo ndegũtũmĩra mbeca ahiki mbeca rĩ, no arĩrĩha fare. Na akorwo ndagũkĩrĩha fare rĩ, nĩ akũrĩha nyũmba. Akorwo ndekũrĩha nyũmba ĩrĩa magũthiĩ na mũhiki rĩ, nĩ ekũrĩha irio. Gũtirĩ hĩndĩ arĩũrĩra ũhoro wa cost harĩ gũcheat. Na kĩndũ gĩa kerĩ, mũtumia nake nĩgetha acheat, atumia aingĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, nĩ aratũmĩrwo mbeca. Onakorwo ndegũtũmĩrwo mbeca rĩngĩ cia maũndũ maingĩ rĩ, nĩ agũtũmĩrwo fare. Agũtũmĩrwo fare rĩ, marĩkania na mũndũrũme ũrĩa rĩ, nĩ akũheo kĩndũ, tondũ nature na ya arũme nayo rĩ, nature ya mũndũrũme angĩkwenda kana ona to gũkwenda gũgũcrashĩra tu, ũkorwo tu nĩ wetĩkĩra mũkorwo mwĩna kadiru nake, ĩnda gũgũikia kĩndũ. So ũkora M-Pesa ya mũtumia ũrĩa rĩ, nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩraingĩra mbeca, kana kwĩ mbeca, kwĩna transaction cia mbeca mũndũ ũcio areka, tondũ wa ũguo aracheat. Na at the same time, mũtumia ũyũ nĩgetha cheat rĩ, no nginya nake abatare time ĩrĩa egũcheat. No nginya agĩe na ũndũ agũkorwo agĩkũhenia, nĩgetha akorwo athiĩte handũ harĩa magũgĩthiĩ na mũndũ wake. Anyway, so rĩu number two nĩ atĩ nĩ ũhoro wa mbeca. Mathabu ma mbeca ma mũndũ ũracheat, especially mũndũrũme, matierewekaga. Hakuna kubalance. Ĩĩ, ũgakoraga Balance. Ĩĩ. Ũgakoraga mũtumia, ũgakora mũthuri waku ndarenda ũmũrie mbeca iria thũkũmaga nĩ cigana, na warora ũkona ndarenda ũmenye ona ũkuhĩrĩrie kũmenya athũkũmaga mbeca cigana. Kĩndũ gĩa kerĩ, ndarenda ũmenye expenditures ciake, ahũthagĩra mbeca ciake kũ na ahũthagĩra atĩa. Number three, ndendaga mwĩke mathabu manyu ma mbeca mwĩ hamwe. Na ũgakora atĩrĩrĩ, number four, ena tũmathirĩ tũtaerewekaga. Na wageria kũmũria wĩ mũtumia wake rĩ, ũkona ũndũ ũcio nĩ ũrarehe nginya mbara. Mathirĩ makwa nĩ makwa, harĩ mbeca ngwĩtagia we ũndĩhĩre Aca, mathirĩ? aca. Ũranjũria kĩ? Nĩ ngwĩrĩte ũrĩhe nyũmba. Nĩ ngwĩte ũrĩhe nyũmba? Nĩ mũrarĩa gũkũ? Nĩ mũranyua? Ũgatarĩrwo. Nĩ ũrehumba. Nĩ ũrehumba. Ciana nĩ irathoma. Iromo icio nĩ ũrakũhakithirie ĩrĩtini ĩndwara. Mathirĩ makwa marakũria kĩ? No wĩ mũtumia nĩ ũratuĩka concerned, tondũ rĩrĩ, angĩũka gũtahwo rĩ, you'll be affected. Auctioneers mangĩũka rĩ, you'll be affected. So ũkoraga mathabu ma mũndũ ũyũ mahana equation cia chemistry, kana marĩtwa marĩa twakoragwo namo biology-inĩ, chondrodystrophic dwarfism. Okorwo mathabu make matiraereweka, mũndũ ũcio, na at the end of it all, no macoka kũrehe thĩna, tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo Kĩmemia, mbeca ciaku na cia mũtumia waku rĩ, githĩ mũtirĩ kĩndũ kĩmwe? Ithuĩ ona mwĩrĩ waku ndũmũneaga, na maũndũ mothe mwĩkaga hamwe. Ona mbeca rehei hamwe. This is what I normally say: you get married, your finances should also get married. So ũngĩona mũndũ ũhoro wake wa mbeca nĩ ambiguous, mũndũ ũcio most likely ena affair ĩngĩ na hau nja, especially e mũndũrũme. Wanyita? Ndanyita, ndanyita. Okay, nĩ gũkĩrĩ atumia maheanaga mbeca nĩguo machi, no kaingĩ nĩ aya maheaga Ben 10. O aya akũrũ. Ĩ, na to nginya akorwo e mũkũrũ mũno. Thikũ ici Ben 10 macaria nĩ atumia mĩaka 40 hau, 45. Ĩ. Na matirĩ na athuri maybe. Menao aingĩ ao makoragwo na athuri. Na arũme ngĩmwĩra haha, mwĩhũge, mwĩhũge arũme, ndĩmwĩre, mũtumia waku ningĩ angĩkorwo na mbeca, na nĩ mũtumia wĩthakarĩire we, na ũgakoraga nĩ arenda mũno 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 kũrora ũhoro, okay, mũtumia wothe no nginya arore ũhoro ũthaka wake, no ũgakoraga mũtumia ũyũ rĩ, ena 45, 50, no arekĩra ta kairĩtu ka mĩaka 25, na ũgakoraga nĩ arenda mũno kũ expose mwĩrĩ wake in a way ĩragwĩkĩra nganja we na ĩgagwĩkĩra hahũ. Nĩ ũbatiĩ ũtuĩrangie kidogo, tondũ reke ngwĩre, Mũtumia ũcio nĩ investment yaku. Na Kĩmemia, ndũngĩiga biacara handũ ũtigĩre mũndũ biacara na ndũramĩrora. So mũtumia ũyũ waku wĩna right ya kũmũchunguza angĩkorwo wĩna thĩna, nĩ ũraigua wĩna ciũria, mũrie, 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 na ũgerie kũbuatabuata angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna thĩna thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ nĩ ũrakora nao Ben 10 nĩ maingĩhĩte mũno. Mũtumia arathiĩ akarĩha kamwana karĩa gagakĩmũthondeka ũrĩa akwenda gũthondekwo, tondũ rĩngĩ we mũndũrũme rĩ, kũrĩ nĩ ũrakĩremerwo kidogo kana nĩ wĩ busy mũno na maũndũ maingĩ Maũndũ nĩ maingĩ. Ona ndũreciria ũhoro wa mũtumia waku. Na we ũrona atĩ mũtumia waku nĩ akũrĩte na ndakũrĩte, we arenda maũndũ macio. So nĩ wega mũgaikara thĩ mũkaranĩria harĩa ũraigua wĩna insecurity ũkoria, tondũ ona atumia nao a rika rĩu nĩ marahũthĩra mbeca ciao gũ cheat na Ben 10. Haya, koguo icio ya mbeca twauga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya mũndũ waku nĩ ara cheat, number one, thimũ. Number two, twauga ũhoro wake, mathabu make ma mbeca ndendaga mamenye na ndendaga mwĩke mathabu ma mbeca. Ũhoro wake na mbeca nĩ ambiguous. Ndũngĩhota ku understand mũtũrĩre wake, financial life yake ĩkoragwo ĩrĩ strange harĩ we. Ũndũ wa gatatũ twakiuga nĩ time. Na haha nĩ ngũtarĩria, Kĩmemia. Andũ moragia atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩ maita maingĩ mũno kesi iria ndanadeal nacio cia cheating, ũkaigua mũndũ aria atĩrĩrĩ, "Na ũtindaga thaa cigana we? Kaĩ ũthiaga na thaa cigana? Mũthiaga na thaa cigana?" Ũkona mũndũ ũcio nĩ arigwo mũno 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 mũno, especially arũme nĩ marigagwo, mũtumia ũyũ wakwa ona tondũ tũrĩ haha rĩ, ona tondũ hena evidence, tondũ evidence nĩ yakĩoneka, rĩngĩ hena rĩthiti cia kũrĩa magĩkomire, rĩngĩ mũtumia nĩwe, mũirĩtu nĩwe ũtũmĩirwo mbeca arĩhe, aikia rĩthiti bagi-inĩ, maũndũ macio mothe kana maũndũ marĩa magũkiumĩra, ũkaigua mũthuri ũria atĩrĩrĩ, "Na we ũthiaga thaa cigana surely? Tondũ niĩ nguonaga nyũmba, ngũtigaga nyũmba, ingĩtua gũka abruptly ngũkoraga nyũmba, ũnjitaga rĩ?" Reke ngwĩre, kĩndũ kĩa mbere, ũngĩkorwo ndũkipaga communication njega na mũndũ waku, mwaranagĩria rita rĩmwe, maingĩha mũno merĩ he mũthenya, ũmenye kaingĩ ndũngĩmenya mũndũ ũcio agĩcheat. No angĩkorwo nĩ mwaranagĩria nake kaingĩ, nĩ ũrĩ note, tondũ nĩ ũkũ note movement na nĩ ũkũ note tũmaũndũ tũingĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ arũme makoragwo marĩ very keen kũ note nginya atĩ mũndũ ũcio e kĩrumu-inĩ. Niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa nyonete rĩ. No na njĩra nguhĩ rĩ, time ya mũndũ ũyũ rĩ, ũrakora kwĩ kũndũ athiaga, gwĩ kũndũ athiaga, no ndũngĩhota kũmenya nĩ kwauma. Ũkoraga mũthuri ũtarakinyaga acereirwo, arakinyaga thaa 2, thaa 1 rĩ, rĩu nĩ aroka nginya thaa 5. No hingo ciothe kĩgwatio nĩ wĩra, kana he arata akwa tuma nao, he athuri tũkwaragia nao, he athuri tũkũnyuaga thubu nao. Na wakora ũndũ ũyũ wa gũka acereirwo nĩ ũraingĩ ũkĩingĩhaga, aroka acereirwo, aroka mathaa fulani, na akũiguithia nĩ wĩra. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũrĩ inyuĩ erĩ, marĩa mũrĩkanagĩra mwĩke mũrĩ inyuĩ erĩ, ndarĩ ho. Haya, nĩ mwarĩkanĩra nĩ tũratwara ciana kuona cũcũ wao weekend ĩrĩa ĩngĩ tiga nĩ ĩroka, ndakaririkana. Weekend ĩyo ĩgakinya, we ona atumia amwe gũthima mũno, agũthima akona kana nĩ ũraririkana. Weekend ĩyo yakinya kĩroko Saturday, mũtumia akanjia kũharĩria ciana, na we ona ndũrĩ kĩndũ ũrarũndi, ona ndũramũria ciana aharĩria ciake, na nĩwe mwarĩkanĩire nake. Ũgakora mũthuri rĩ, nĩ auma, mũtumia akamũria, "Ka wathiĩ kũ?" Akamwĩra, "Ndagĩthiĩ macuguri makwa nĩkĩ? Ũranjũria atĩa na niĩ ngĩrĩ mũndũ mũgima?" Mũtumia akamũria, "Githĩ tũtiarĩkanĩire nĩ tũratwara ciana cikona cũcũ wao?" "Ah, ndĩrariganĩirwo." No ũgakora atĩrĩrĩ, he tũcuguri akoragwo natuo tũtiriganagĩra, no we ndũmenyaga tũcuguri tũu nĩkĩ akoragwo agĩthiĩ gwĩka na makoragwo nao. So how this person spends their time, spend ata spendaga time yake na njĩra ĩrĩkũ, ũgakora atĩ we wĩ mũtumia wake kana mũthuri wake, kũrĩ kũndũ, kũrĩ maita maingĩ mũno ũtangĩhota kuga ekũ, nĩkĩ areka, na makoragwo nao days after days. Na nĩendaga gũkũhitha mũno, na nĩendaga akuonie atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ mũgima. Of course nĩ mũndũ mũgima. Kau we mũtumia waku no gũbuata atĩ thaa ici wĩ ha, ngĩti ĩyo kũu ũrĩ rĩ, ngĩti nĩ arangi ũrĩkũ? Ndangĩtinda. Ndangĩtindanĩra. Ona ndingĩtinda. Ona ndũngĩtinda ũgĩtindanĩra. Nĩ wanyita? Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ gũkorwo makĩmenya, makĩjuliana hali, na freedom ĩyo nyingĩ ya gũkorwo atĩ you can be anywhere without your spouse knowing what you are doing, where you are. Freedom ĩyo nĩ hingũraga mũrango wa cheating. No andũ aingĩ matingĩenda kwĩrwo ũguo, especially ithuĩ arũme, atĩ no wende gũkorwo wĩ accountable he mũtumia waku. Nĩ haritũ. Nĩ Nĩ haritũ. Nĩ haritũ mũno, very hard. Wewe unatishinda ukiniuliza niko wapi. Especially ikorwo we ndũra cheat, wĩ faithful rĩ, nĩ kuga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akũ mistrust nĩkĩ? But I can tell you, Kimemia, I can tell you I could get. Atĩ freedom ĩyo nyingĩ ya you cannot account for your time. Nĩ hingũraga mũrango wa cheating. Na hau hata ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ũgakora mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na time na family yake, ndarĩ na time na family yake, na mũno mũno haha nĩ arũme. So ndarĩ na time na children, ciana ciake, ndarĩ na time na mũtumia wake. Mathaa marĩa arauma na marĩa araingĩra, hatirĩ handũ mekũgĩa na gũikarania, gũthaka na ciana ciake, gwĩka homework hamwe. Kĩ mũndũ ũcio arĩ busy all the time, na wamoria maugaga nyuma wĩra kana nyuma na athuri arata akwa, nĩ kwaria tũkwaragia. So na ũndũ ũcio ũgathiĩ ihinda inene, ũkoraga maita maingĩ mũndũ ũcio ena kaũndũ, ena mũndũ ũngĩ aheaga time ĩyo arakũhe, agĩrĩirwo gũkũhe. Twanyitana? Ũgakora nginya ciana itikona baba wao. Itikona baba wao. Ndwakinya thaa 6 cia ũtukũ. Ĩni rĩu nĩ harĩa ũiguaga hakĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ aiyirwo. Okay, njugaga mũthuri ndangĩiywo ta mbeca ĩ, no rĩu in quotes, ũrĩ wa mũthuri waku nĩ aiyirwo. Rĩu hau nĩho ũkoraga mũthuri nĩ mũiye. Na nĩkĩo ũrakora mũndũ ũngĩenda kũmenya nĩ mũiye rĩ, nĩ mathaa make. Ũkoraga we ndũna time nake, tondũ he andũ angĩ athiaga gũ spend time. Human beings are social beings. So if he is not giving you his time, there is someone he is giving his time. That's the nature of men. Arũme no nginya hakorwo na mũtumia ara entertain mũtũrĩre-inĩ wake, ũrĩa maraikara makĩaragia nake na makĩ-interact nake. Koguo angĩkorwo mũndũ ũcio tiwe mũtumia wake, hena mũndũ ũngĩ most of the times. Mko But wengi. in some cases, nĩ ũkoraga genuinely nĩ wĩra. Kũrĩ andũ mohagwo nĩ wĩra mũno, akorwo e wĩra very tight schedule, no in most cases ti wĩra. Wĩra ũkoragwo ũthirĩte tene, athiĩ tũcuguri twake gacungwa. Aumire 5. Ĩ, nĩ aumire 5, athiĩ kũrĩ kairĩtu, mahũra ngaregeca, meka maũndũ marĩa mareka. Mũndũ aingĩra thaa 4 nĩ mũnogore. Rĩu we ũroka kũheo matigio, wanyitana, wakũheo matigio. Ĩyo nĩ number 3, eh? Ĩno number 3. Aya, sa tutanathi number 4. Reke njoe kanya gaka ngũcokerie ngatho mwĩroreri wa Mr. Chairman TV nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra itũ gũkũ YouTube na kũrĩa TikTok. Ngai wa muoyo akũrathime mũno, na nĩ gũkũhoya na gĩtĩo mũno, hau thĩ hena handũ handĩkĩtwo like, hihinya like ĩyo, tondũ nĩ ĩteithagia mũno nĩgetha YouTube ĩkahota kũ recommend content ĩno kũrĩ andũ aingĩ na tũgatuĩka a gũteithĩkĩra ho. Oho hena handũ handĩkĩtwo subscribe hau thĩ, onaho hahihinye na ũhihinye notification bell, na ũgũkorwo ũtũteithĩtie mũno. Reke tũthiĩ number 4. Aha, number 4 reason. Number 4 reason. Thank you mũno. Ndona wĩ mũrutwo mwega mũno, Mr. Kimemia. Ndagĩa A. Ũragĩa ĩ, haha ũragĩa A ciothe, theri. Haha ũragĩa ciothe. Tũraria ũhoro wa ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ areka atĩa, nĩ aragũ-cheat. Tũrĩ number 4. Ũkoraga mũndũ wakoragwo akĩmakio nĩ kũhĩtania kwanyu rĩ, rĩu ndaramakio nĩkuo rĩngĩ. Mũndũ wamakaga nĩ kaũndũ atekĩte agĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, ndaramaka rĩngĩ. Mũndũ waikaraga ũguo agakũhũrĩra thimũ agakũria ũhana atĩa rĩ, rĩu ndarĩ na wĩra waku rĩngĩ. Emotionally, na njĩra nguhĩ, kĩmeciria mũndũ ũcio nĩ mũkue, akehera harĩ we. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ mũtangĩararire mũtacorũbĩte icio kana mũtathondekete kaũndũ karĩa mwahĩtanĩria, rĩu ona wiki ng'ima ti ũndũ harĩ we. Ona nginya nĩ arakinya handũ wa kwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we wĩ very petty, ũtindaga ũkĩrehe tũmaũndũ ta na kũrĩa tũrĩ, rĩu gĩkĩ nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũkĩrakara haha? No tene rĩ, tũu petty rĩ, agũikaragia agakũria, "My dear sweetheart, nini mbaya?" Hmm? Niĩ ndikwenda gũkũhĩtĩria. Ndekera. Reke tũthondeke maũndũ marĩkũ? Maũndũ maya. Maya, Na ndũkarakare rĩngĩ. Ndwanyitana? Ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio nĩ akorwo ena concern nene mũno ya emotional health yaku, no thaa ici ndendaga ona gwĩciria ũhoro waku. They don't care. Nĩ don't care. Ona nĩ akũhĩtia intentionally, tondũ nĩ aramenya mwahĩtania mwakiranĩra rĩ, ndũkũmũria kũrĩa arĩ. Ah, yeah. That's Wanyitana? That's Ndũkũmũria kũrĩa arĩ, so ona nĩ agwĩka ũndũ ũcio intentionally, ngoro cianyu iraihanĩrĩrie, nĩgetha ndũgatindanĩre nake ũtinde ũkĩmũria wĩkũ, ũrakinya thaa cigana, ĩĩ, kwani umechelewa wapi? Hiyo mambo yote. So nĩ arata mũndũ wakenio nĩ rĩrĩ, nĩ tension, tension thĩinĩ wa marriage yanyu. We nawe rĩ, ũramaka mũno, ũkarigagwo atĩrĩ, kaĩ mũthuri wakwa, kaĩ mũtumia wakwa acenjetie atĩa? No we mwenyewe rĩ, nĩ gũkenerera arakenerera gwĩtania kũu kwanyu, tondũ nĩ gũkũmũhe chance ya gũthiĩ gwĩka ũguo ekaga makĩria. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, mwĩroreri witũ. Mũndũ ũyũ rĩ, kĩrĩa ekĩte rĩ, ngoro yake nĩ amĩneanire kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ macanjagwo handũ hangĩ ngoro yake. Nĩkĩo ũrona ndarĩ na bata waku mũno gũtinda ũkĩmũmacaji ngoro na kũmũria ciũria Eh. na kuonia ta waronia concern. Wonania concern mũno, ũkona ningĩ mũndũ nĩ arakara. Ũkarigwo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrakara onio concern kana agĩrĩirwo nĩ gũkena, nĩ tondũ nĩ ũramũtanga, nĩ ũramũgia. He mũndũ ũngĩ ũthiaga gwĩka atĩa? He mũndũ anengerire ngoro yake amĩtumberagie na amĩthondekage. So we ndarĩ na space yaku. So tũkuga atĩ na njĩra nguhĩ, number 4 nĩ atĩrĩ, ũndũ ũcio twauga atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ concerned mũno na ũhoro wanyu wa thayũ wanyu na kũiguana kwanyu, rĩu ndakoragwo na concern ĩyo. Ona ndamakagio nĩ kũhĩtania kwanyu, ona nĩ ekaga maũndũ deliberately nĩgetha ũrakare mũno ũguo ũrarakara, ũgĩthiĩ na mbere na kũrakara, agĩkwĩraga ciugo ta "You are very petty," "Ũtindĩkĩrĩra kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ," "You are very judgmental," "We ona nĩkĩo itendaga gũikara gũkũ nyũmba tondũ wĩ mũndũ wa gũtinda ũkĩngia." Rĩu nĩ akũrehe maũndũ macio, no ndara address the real issue. Na hau nĩ hakuĩte mbũri ta tha. Na nĩ njũĩ ona eroreri aitũ warora comment section maũndũ, hau nĩ hakuĩte mbũri ta tha, kĩmeria. Na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrathũka mũno nĩ ũndũ wa gũkinya handũ. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩhiko kĩngĩhotekeka, kĩmemia, andũ mate gũ take care of each other's emotions. Na nginya arũme nĩ mendaga kũigua nĩ marabirwo. Your husband nĩ arenda kũigua nĩ ũramũhe concern yaku. Eh? Arũme ona akĩingĩra nyũmba ũguo nĩ endaga kũigua atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ndaingĩra rĩ, nĩ ya mũndũ ũranjĩciria na ũreciria ũrĩa ndĩra feel na ũramakio nĩ kĩrĩa kĩramakia, thĩna wakwa nĩ wake. So andũ mangĩhota gũkorwo makĩiguana na gũtuĩka concerned about each other's feelings rĩ, ona ũhoro wa cheating no ũnyihe. So no ũkore ona mũndũ ũyũ ũtarĩ na bata na ngoro yaku na ndaratindanĩra rĩ, tokorwo we nĩwe wambire gũthũkia ngoro yake ĩhane ũguo ĩha, ũkĩaga kũmũhe time yaku, ũkĩaga kũmũhe attention. Rĩu ũroka when it is too late, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ athamirie ngoro ya, no njuge maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, gũthamia ngoro yaku kũmĩeheria he mũtumia kana mũthuri waku rĩ, it is ungodly, tondũ Ngai endaga andũ maikaranie hamwe na matikaume nja ya kĩhiko. So twauga nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ ũgũkora ngoro yake nĩ aneanire kũndũ kũngĩ, ndarĩ concerned about your emotions. Yes. Nĩ don't care. Nĩ don't care. Ũrĩa gũgathiĩ. Ũrĩa gũgathiĩ. Mambo itajisukuma yenyewe. Mambo itajisukuma yenyewe. Ndarenda gũ-solve issue. Eh, hataki gũ-solve issue. Hatirĩ ũndũ arenda gũthondeka, nĩ maũndũ maikare ũguo maikarĩte, nĩgetha agĩe na platform njega na environment njega ya gũthiĩ na mbere na ũguo. Ya gũthiĩ na mbere atekũrio rĩu. Tondũ Noguo. mũrakaranĩirie na mũndũ akũragi kũrĩa uma. Ĩni. Hau kũrĩa kũrĩa uma. Ona in fact, ona angĩgũkora mũrakaranĩtie rĩ, nĩ ta hakorwo hena ka permission ona no ũrarenja. Yeah, that's true. Wanyita? That's very Rĩu koguo no ende mũno mũngĩrakania, kwanza hĩndĩ ĩyo kadate gake gakuhĩrĩirie rĩ, mũrakaranie nĩgetha number one mũtikonane kĩmwĩrĩ. Wanyita? Eh, Nĩgetha akorwo a preserve ka energy nĩ ũndũ wa ũ? Ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ wa mũkora ũrĩa ũngĩ mwenzake. Eh, Nĩgetha ndagakĩninĩre rĩrĩ mũkora mwenzake kĩ ka energy. Rĩngĩ mũndũ ũmwe ti mbogo no akĩremwo maũndũ mau harĩ andũ erĩ. Ĩni. Wona rĩu? Noma sana. So agagĩikara ũguo nĩgetha mũtikaranĩrie, ndũkamũgie, preserve energy yake, ndagagĩthũkĩrie na ndagagĩthũkie mwena ũrĩa ũngĩ. Eh? Yeah, hau nĩ hega, hau nĩ hega. Ĩyo nĩ number 4. Ĩni ya number 4. Ya mũico nĩ number 5 rĩu. Ĩ, namba ya mũico. Cikinyĩte number 5, eh? Ĩni. Haya, tũthiĩ namba 5. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũragũcheat, na rĩu njugire maũndũ maya ma mbere matatũ rĩ, macio nĩmo mũthingi: thimũ, time and money. Maya mangĩ merĩ ma mũico ndĩragweta rĩ, ũcio number 4 na ũyũ wa 5 rĩ, angĩkorwo noguo wika rĩ, ndũngĩ qualify biũ mũndũ ũyũ nĩ aracheat. So nĩ ũrabatara one of the other three, one of the other three cia mbere. Zile za kwanza. Ĩĩ, nĩgetha ũqualify number 4, number 5, gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ aracheat. So ũkoraga number 4, number 5 nĩ ĩrahana na number 4, no ti ũndũ ũmwe. Mũndũ ũyũ nĩ acenjetie lifestyle yake. Mũndũ ũtaranyuaga njohi enja kũnyua Rĩu njohi. nĩ ambi kũnyua. Mũndũ ũraceraga na andũ a kanitha, rĩu nĩ ũrakora thiriti yake nĩ yacenjia. Lifestyle has changed. Mũndũ mũrathiaga nake kanitha, rĩu mũtigaga nyũmba. Nĩwanyita? Mũndũ ũrahoyagĩra ciana ciake ũtukũ mũgĩkoma, akamwĩra ndamũrathima mũkome, rĩu nĩ atiga kũhoyaga, tondũ ona time ya kũhoya ndarĩ nayo. Ona Arakinya ndarĩ ciana kũu. iria ũrakora mũkomete. Mũndũ ũrendete nginya yani lifestyle yake, mũikarĩre wake, nĩ wanjia kũgĩa na ciũria, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahana ta mũndũ ũraraihĩrĩria maũndũ ma Ngai na kwenda gũikara mũtũrĩre wĩna freedom fulani. Akorwo nĩ mũtumia waku, ũgakora atĩrĩrĩ, Ararĩ wa praise and worship, ararĩ wa kanitha, ararĩ kĩ. Rĩu nĩ ũrakora nĩ ahora. Ono wangĩje kũmũria karĩ kĩ nyina ng'ania thikũ ici tũtiaga kanitha, akwĩra ah, kanitha nĩ ngoro ya mũ Ngoro ya mũndũ. Nĩ ngoro ya mũndũ. Okay, ndirauga atĩ na nĩkĩo njugire ũndũ ũyũ rĩ, ndũkawoe woika, no nginya ũrore na kũrĩa mbere, point iria tũgwetire cia mbere, tondũ harĩ itũmi nyingĩ cingĩtũma mũndũ atige kanitha. No ndĩrauga lifestyle ya mũndũ generally imebadilika. Na atumia, ũgakora nginya atumia nĩ maranyua njohi. Akwĩra na ũkamũria na nyina ng'ania njohi nĩ ũranyua na tena ndũranyuaga. Akwĩra atĩrĩrĩ, ũrona ndĩ mũrĩu? Of course ndaraingĩra mũrĩu kana kũmwona mũrĩu, arakwĩra nĩ nyuaga o gakĩ o ga gwĩkenia kanini. Na ĩkahana ta ĩratuĩka understandable, but in real sense, alcoholism na maũndũ macio ma ũkĩrabu na kĩ, ndirauga atĩ andũ arĩa mathiaga kĩrabu nĩ oru, no nĩ very much related na ũhoro wa multiple partners, multiple sexual partners. So nĩ wega mũno kũ observe lifestyle ya mũndũ waku, tondũ lifestyle kwĩraga mũndũ ũcio rĩu nĩ aingĩrĩte deep thĩinĩ wa cheating, ti hĩndĩ anjia. Rĩu lifestyle, ũngĩkorwo na lifestyle ya mũndũ nĩ yacenjia, mũndũ anyua njohi, nĩ anyua, nĩ acenjia arata, kĩ kũrĩa arathiaga, kĩ maũndũ macio ũguo, ũmenye mũndũ ũcio ti hĩndĩ anjia gũ cheat. Ambirie tene, agĩthiĩ kahora kahora. Rĩu nĩ akinya handũ ona atĩrĩ, hatirĩ bata wa gũtũra ndĩtuaga, let me now be myself. Aingĩre thĩinĩ biũ rĩu. Aingĩre thĩinĩ biũ. Rĩu nĩ aumĩra, nĩ aracheat. We nowe atakera, no nĩ ũrĩragwo nĩ andũ na gũkũ nja, ai, na mũndũ waku kaĩ nĩ acenjirie kũrĩa ndĩmuonaga, ai, wajita ũhoro ũcio. Rĩu so lifestyle has totally changed. Okay, hakĩ na maũndũ mangĩ maingĩ kĩmembia mangĩkorwo ho magĩkwĩra mũndũ nĩ aracheat, nginya ũhoro wa violence, kũrĩ machitaga agatuĩka violent, tondũ we ndarakĩona ta wĩ mũndũ, nĩ agũkũringa rũhĩ, nĩ agũkũhũra. But in most cases cheaters will want to hide, so ndagũkũhũra, akwenda onanie ena thayũ nawe, no nakũu thĩinĩ, nakũu thutha he kĩndũ kĩngĩ ara hide. But a few of them will fight. Mũndũ ũcio wa kũfight akoragwo na njĩra nguhĩ, na kaingĩ nĩ arũme, akoragwo akĩenda nĩgetha we wehere, arehe ũcio ũngĩ. Ũcio rĩu ti kũ-cheat, ĩno nĩ ĩno rĩu ti kũ-cheat, nĩ affair. Ũkũingata. Ah, He affair. tofauti ya cheating na affair. Cheating rĩ, nĩ gũthiĩ ũgakoma na mũndũ na hau, ah, ũgacoka ũgathiĩ ũgakoma na ũngĩ na hau, kĩ, no hatirĩ na attachment nene. No affair rĩ, nĩ mũndũ woete ũigĩte no harĩa atarĩ gwaku, nĩ family ĩngĩ wĩnayo. Ah, nĩ ta mũtumia nĩ ta ũngĩ. Mũtumia ũngĩ. Ta mũtumia wa kerĩ ũra kana wa spend on gatatũ. her ta mũtumia waku. Ĩyo nĩ affair. No mũndũ wĩna affair rĩ, nĩ ũgũkora angĩkorwo kwanja nĩ araigua ũyũ nĩwe mwega gũgũkĩra rĩ, na njuga kaingĩ njugaga nĩ arũme arĩa matarĩ na hakiri njega biũ, tondũ ona ũngĩkorwo biũ biũ nĩ ũrona atĩ ũrĩa nĩ ũkũmuoya rĩ, why fight the first wife, na why ũmũingate? Akorwo ũrakĩenda atumia erĩ rĩ, ndũmũrie ũigue kana nĩagwĩtĩkĩra. Akorwo ndegwĩtĩkĩra rĩ, ndũreke athiĩ na thayũ na ũsupport ciana ciaku. Ũkĩoe gacigo gako enda gũikara, tuone tuone mũgũkinyania nako kũ. Mũgĩthiĩ mwaka ũmwe nyingĩ wone ũngĩ. Akũmuramura wone mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũonio ũtarĩ wona ũgĩgakinya kuga atĩ wambũri nowe rĩ, ndũgakorwo ũtonete. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Nĩguo. Nĩguo. So at the end of the day, nĩ ũkora rĩu ũcio ũrakĩfight na kĩrĩa arenda nĩ relationship ĩrĩa ĩtuĩke nĩ ya break. Ngwĩciria tũngĩkinya hau nĩ hega ũmũthĩ. Ah, nginya ĩtotũke kuo kĩrĩa next week ihinda ta rĩrĩ. No tũke. To discuss another topic, because you are well equipped with a lot of information. Ngai nĩ mwega, nĩ ũheanaga maũndũ macio mothe, na ngenyihia mũno, tondũ ona angĩ nĩ manjĩraga atĩ ũngĩ ũrĩa wĩnaguo ndũigana mĩaka yaku. Ngamera ti niĩ, Nĩ Ngai. Nĩ Mwathani. Rĩu niĩ maũndũ ndĩna maingĩ kĩmeni, maingĩ. Rĩu ũngĩenda tũkaragia rĩ, ona next week rĩ, no kuoya topic ĩmwe. Nĩ ndĩrĩũkaga. Twĩke atĩa? Nĩ ndĩrĩũkaga tũkaria o wiki, o wiki tũgakorwo he kĩndũ andũ ũrera andũ. Na hihi no mahe namba yaku ya thimũ, no mere ũrĩa ũngĩ wĩkaga, no menya mũndũ no akorwo ena wĩra na kũu na ta rĩngĩ VMC na tũtiũĩ kana maũndũ ta mau. Rĩu rĩ, namba ndĩ igĩrĩ. Ĩmwe nĩ ya counseling. Ũngĩenda counseling, ũkũhũra thimũ 0101 804 539. Na kaingĩ ĩyo preferaga mũndũ oke WhatsApp, nyandĩkĩra ka message ũnjĩre nĩ ũrenda, nĩ ũrenda ka counseling. To nginya ũtinde ũkĩhũra. Nayo namba ya wĩra, ũkorwo nĩ ũrenda kũnjĩta interview, nĩ ũrenda kũnjĩta wĩra handũ, MC, MC nĩ ndutaga wĩra MC, ũrenda kũnjĩta kanitha-inĩ kwanyu njarĩrie youth, young couples, kana kũhunjia, ndĩ mũhunjia kanitha gũkũ, nĩ pastor gũkũ. Ũngĩenda kũnjĩta kũhunjia, maũndũ macio mothe, ona couple seminar na maũndũ macio mothe, ũkũhũra 0717 536 027. Yes. Haya haya, nĩ ngũciandĩka hau bado. Ĩĩ, nĩ ũgũciandĩka. Nĩ twakena mũno, na Ngai akũrathime mũno. Amina. Arĩ ũkĩrathimwo nĩ Ngai. Amen, amen. Amen. Haya.